Ndakugeithia murori wakwa njoka kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku mothe nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ ũyũ nĩ ndathimi cia Mwathani. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku mothe nĩ mathiĩte oro wega na maũndũ marĩa ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩka no marathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ, tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ na gũthiĩ na mbere na gũ subscribe na gũ share na gũ comment, cokagia ngatho cia mwanya. Ningĩ mwaka ũcio wa 2025 nĩ ũkoretwo wĩ wa kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na ũgatũnyitĩrĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiaga na mbere gũtũnyitĩrĩra, tũgacokia ngatho. Ĩmwe kwa ĩmwe twĩna CEO wa Promito Mr Jimmy Kagoni, twĩnake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twĩrĩgĩrĩire nake kũrĩa dinner. The dinner yakĩrĩ thaka mũno mũno. It was beautiful mũno. Na niĩ kĩheo gĩkĩ ndĩraigire nĩ ngũtũrathiaga nakĩo. Ũrakua kĩoneki gĩaku. Kĩrĩthiaga ngari-inĩ ngera Mwathani ũnjĩke oro ta ũũ. This is a 5-bedroom house. A 5-bedroom house. A 5-bedroom igĩrĩ cirĩ thĩ. Na ĩrĩ na DSQ thĩ. Ĩgacoka ĩgakorwo ĩna balcony thĩinĩ wa family room na gũkũ thutha. Na kũrĩa mbere rĩ. Ngwenda gũ confirm ĩna parking ya ngari igĩrĩ. Ĩna parking ya ngari. No wĩkĩre ona nĩ ya nyina Bless ĩno. Nĩ wenda ngiuma ũtukũ. Ndaira maũndũ na kũnja ndirĩ ngoragwo. Na ĩrĩ na kawabici haha ũguo. Nĩ ndirakũrehe andũ ndĩracambagio ngĩrwo atĩ ndĩ kĩũmba ndingamo nĩ handaigire ndirĩ. Gũkũhe icio. He mũndũ ũngĩ ndĩraiguire auga niĩ ndikoretwo ndĩ mũndũ mwega. Niĩ ndikoretwo ndĩ mũndũ mwega, andũ aitũ ndikoretwo ndĩ mũndũ mwega. But henda before tũgeithĩtie no kĩnde nĩ Christmas rĩ. Ũmũthĩ nda host show ya mũthuri oiga atĩ nĩ marĩ kana disabled. Na kana kau rĩ nĩ kanegenaga mũno. Atĩ nĩimba wake rĩ inegene rĩa kawaida kana mũndũ na cerebral palsy agakorwo atĩ nĩ aranegena mũno. Rĩu rĩ atĩ nĩimba wao rĩ atũrĩte amerete atĩ nĩkĩ kĩratũma mwana ũcio mũmerete ũru nginya nĩ aranegena ũru mũtimũhũraga but nĩ aramenya nĩ kũrwara mwana we mũrwaru. Kana surprise you atĩ mĩaka ĩngĩ 5 nake agĩire mwana ta ũcio. Neighbor ũcio augaga ũrĩa nĩ mũrere ũru na nĩ atũrĩte anegenete. Ũi rĩu ũyũ rĩ atũranegenagĩra aya. Rĩu nĩwe ũramanegenera. Rĩu nĩwe ũramwake. Tondũ warĩa nĩ akĩnenehire. Wa ũyũ nĩ akĩrie rĩu ũyũ atenegenaga makĩria yo. Rĩu nĩ ĩragwo what goes around comes around. Rĩu ndũkamakiona ithuĩ tũgũtũrwo hau ona twarumwo kana twĩkĩa tũtikerumĩra mũndũ. Tũtũ tikerumĩra tũtikaga gũkena. Gwakwa ndwagĩthire tũkĩmeraga make. Next year 2026 ngeya tũiga muoyo tũgakorwo ro haha. Nyũmba ĩno nĩ yarĩ thaka. Wanjĩciririe atĩa kũhe nyũmba ĩno? Tondũ nĩ twendaga gũkũ appreciate na mũndũ ũmwe ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ rũgendo rũrũ mũno. In fact tũtiarĩ na iheo nyingĩ. Twarĩ na iheo cia chief guest. Twarĩ na kĩheo kĩa Dr. Peter Munga. Twarĩ na kĩheo kĩa Mheshimiwa Ndindi Wanyoro. Twarĩ na kĩheo gĩaku. Twarĩ na kĩheo kĩa metha na twarĩ na kĩheo kĩa board members na Maina wa Kageni. By then nĩũririkanaga Maina mwambanĩrĩirie nake. In fact nĩwe warĩ first brother ambassador. Nĩwe warĩ first brother ambassador. Na nĩ araririkanaga ũguo. Nĩwe warĩ first brother ambassador. Ona ũmũthĩ nĩ ngũiguaga agĩtũgeithia kũrĩa radio-inĩ na agĩcokia ngatho mũno. Kingang in the morning, Mr. Melvin Adati, I hope you're well. Mwalimu Wizio Kayamba, on Thursday I hosted a wonderful ceremony for Promito Limited. What they do is, if you've got a plot of land and you don't have money to build, they build it for you, then you pay them pole pole. And I was with Peter Munga, chairman of Equity Bank, Jimmy wa Promito and the rest of the gang at Promito. Well done. That was a wonderful function. And Mike Azell, Mike Mwema, and also Dindi Nyoro was there. So please give him a kayamba. Asante sana. It was a wonderful occasion. Promito Limited, congratulations and well done. And keep doing what you do. Rĩu nĩ twendaga kũ appreciate mũndũ twaranĩte na ithuĩ karũgendo kanene mũno agatũmenya. So board of directors nĩ tondũ nĩkuo tũrutaga mawaidha. You are right, yes. Kwĩ mũndũ anjĩrire kaĩ mwĩna mũndũ ũthomu atĩa. Maiguire make akĩaria kamwana kau karia gĩthũngũ. Arĩa mohĩtie roko wa gwĩkĩra mũndũ ũtacikaga hau board-inĩ ĩyo.
Riu radi ngagwetaga kaundu kau kuguo ndora ni mugithire muno. Undu ajiri. That was good. Even that was good. Domenya riu Mark riu tuwe CEO. Tuwe chairman. Tuwe chairman. Is one of the members, and actually chair of the finance committee. Ona matiakionire the architect. Na chair. Ajira kamwe na mundu thomu atia cina uge muno. No amenya naguo wira munene. No kwenda meciria manene. Ngwiciria kira gitumaga andu mone ringi no mwage gutuwe na seriousness ri. Because ithu tutira uko macinani. Makona ta tutindaga oro kuguo. Okwe mundu aciagia chairman ni kamoigwa. Ari karitu. No chair wa bundi. Ombere kanyamo kau mona atu ni gapati oro kanini tu. Kanini muno. Riu ona andu aingi uguo niguo macokire kumenya wa mbere ri nyu tugeithirie ni tuthie na mbere ni ndimugeithie no me turi season gethania Christmas itoru turi Christmas. Merry Christmas kuri aroreria itu othe customers itu othe Apromito investors itu othe Apromito riu turauga nginya investors itu Apromito atumucokeria ngatho muno tukoretwo ha mwaka mugima otoguo ngugi aragweta tukoretwo ha mwaka mugima tukimwira no turaruta wira tukimwonia kuria turathii na mbere na wira tukamwonia nyumba eno tukamwonia eno engi tukauma kuu kungi tukahando veno tukaraunti eno tugakwira kwina ofa eno andu makahingura account makoya discount eno tumaundu tuitu twikaga haha tari uguo tari itherwo kahora eventually ukaigua cio ni ingira gwake ndukoragia ikagure kai maundu marekwo atia. So nigukenda gugicokia ngatho muno wa mbere ujitikirie njokie ngatho muno ni njui ni urenda twariririe ndine yaha ni gwenda no ni gwenda gucokia ngatho muno tondu ndi andu aingi anga matiratui ni hindi maratumenyire matiratui uria kuhana riu ni hindi andu magire na kabisa kari iragire kabisa tondu riri ndakurie hera mwiritu wanjiraga atiri uria CEO ikaraga haraka atakioka tugie mwana ati kuwa ndi ambirie gukuona ati mwana agirira miaka 9 mundu wera maundu maingi muno maramugia miaka ti undu muhuthu ona mathaa mau ndiikandire u no ndimukandire no niĩ rĩkia injikarĩrie mũtikangandire reke ngwire na tucokie ngatho muno nĩ tondũ wa customers guka wa mbere ni tondu ni twabocirwo ku review na mbeo anga maita maigana muno ona the same day kwa andu mahura tuke twahinga tukaiga na ni gutiari ku mundu wa nanja ni andu aitu mundu wothe tukuruhanite nake kaundu thiini wa kambuni either ari na construction account gwitu handu turamwakira handu arenda tumwakire kana investor gwitu andu acio ni hatiari andu ananja nacio mariaika nio matumire tuhumithie Safari Park yothe nacio ni aria mokire tondu no ukimagine igana matokire ona aria matokire ni oingi ni oingi ona hau ti 10% yoki ona ti 10% yokire so no tucokirie ngatho muno for that support andu mokire na oingi muno ndamenyire riu antu tirahota ku control namba riria hama ya mbirwo na igikirwo andu aria othe magirwo ko magiuka na gwituka kwena spare seat gicoka kuigua riu itambiririe by 5:30 gwatuikaga already half yari ona ndirikanaga tondu ndokire kindu 6 ini riu no igwikinya 6 hema yothe yari full capacity by 6 uguo niguo twambirwo taru ongera ni tuongereire ite nyingi muno niguo nderagwo ati ni kuongereire ite nyingi muno andu mafiti andu nigetha mahote gufiti na mahote gukorwo magithi na njira njega iyo ni njira imwe ya gutunia andu ni matwendete support ni nene muno rimwe andu acio turaragia nao ri matieciragio nao kai andu turi aingi atia riu ringi mundu aki request account yake eciragia hi no ko no ni ndakero riu makona kai turi andu aingi ata marabatara guteithio kana ukite we investor kana ukite gwakiro akona riu Promito is a solution kuri uria tureka andu mokire ingi muno waikarite table number k ndaigura ni cia thomagwo ni ndari guku ndari table number 6 na niguo hari mbere riu hau akamuigwa maikarite hari table number k acio tio makire anene mari kindu table number 3 in fact undu karitu na kamuigwa ndio maikarite ndio bari ageria gitio ndio bari haria hatiari mundu ungi mbere yao to menya riu
metha yao ri waima metha yao ri niho mungana ndiri nyoro maikarite o riu haha agenia gitio na wa mari ri iyo riu ni tayo table number 1 niyo ari table number 1 haria o mari ni maikarite table number 2 ni yao no ni uyi oguo ni gutugaga atiriri neo ona ni that participate kuga oguo we tondu we are royo mundu tutwaranite nake rugendo ndekuriganira tutonde turi twi haha ona mundu tikanitira nake njire atiriri arori athuri ce nigu aya kobatira njibire bangiriku tondu ibajiri mundu takaboigwa gigathie safari park gwika atia that's royalty tondu andu acio nao ni tumite nao kunene muno na tuthiete CSR na karugendo muno so it's only worth the also to appreciate. They are part of us to succeed meho mari hau but the ceremony was very good niketwe turiki na riri nati andu ni metikirire guka na njira nene muno ona andu thaici no marahura thimu makori mutianjikirire ona ndatumiro message gako thimu ni thimu ire ndatumiro kauga ndiacokeirio message yaku roka ni nguka kana ndiguka we were overwhelmed nejiguaga nejwe maundu no maingi no gutikiri ukaigwa mundu ucio nanu ni araigua ni ndagirwo guko riu next time we know it will be more bigger and merrier riu ni twamenya ati tondu kuri andu marauga ni ndagirio kwiru ona umuthi he mwiri twitagwo ruce wakwa ni kuria rwai ajira riu ri ni na ndikumenya itamenyete ni kura register ri ndamenyira muthenya ucio ngirwa ati ndingitikirio ri I should have actually ningiokire mungianjitikirite guikara kunene ungi nake akunjiraga atiri ni ndendega mwanake wakwa okay akiro ndagiuka na mutumia wake matingiuka marieri riu ndamwirite gotangigigurira we mutumia waku dina akororo kumukawa-ini ucio muingire muri inyueri nigi gukira andu ingi muno mangiendia guka na matahotire guka but the truth of the matter is next time we know better. The attendance was good. Yes. I also like the setup yari jaga muno ona ure hema ya thondeketwo ri and the setup yari jaga even the how they manage the tables ure ciari kuguo mundu ona gatari mucemanio munene muno wa itonga theri Torocio ni itonga theri event organizer witu ari Esther Gathogo uri ari mheshimiwa wa kuria Ruiru na ne atutwarithagia wega muno niwe wari event organizer niwe manyitanire na Safari Park to ensure ni gwaikara uguo gwaikara na tuindo twake ndui no twega no twega ungi murori iko no wende hema njega ono hema twari nayo kuri ihura hema ta icio thaka na mundu gucetera wega na ndegũkurugirira mheshimiwa Esther Gathogo gake ni gabacirire muno niwe wari event organizer witu niwe watuthondekaga ni wiririre appreciate gutuhe services na njira njega na agatuma nginyagia ona ageni aitu maigane umenya mundu ni iganirite wona ni ikara haha mathaa ta matano andari aro ndai na ihenya ukamenya mundu ucio ri hari ikarire ri ni ikarite titutu turi atwa plastic ikara ake ukona mundu ucio ni egaruri ringi uguo ona muka wa Safari Park ri ni watutwarithirie wega muno na thengia gutunengera ground big time wa mbere ni kwenda kuma appreciate tondu in the between the program hena ona dancers mokire ndikarwe no igirite hindi iyo ndonire screening it was so beautiful imo atumia airitu mahiuragia uguo otho maikarite guo ari agacuka kangegwa wewe ndungiora wewe urago bia koraki riri kenda yakwira bodi uri he kwenda mundu wakwira maundu undu it was nice the setup was nice they also served us so well nderagwo atiriri ati mari na serving point anga cigana cia irio ati ni mungiathire kuoya irio andu ta 40 ndutie kwaria uhoro wa irio yari riri kwena riri kwena serving point yari 1 2 3 4 and 5 serving point ugutiria kwaragwa tiraini ati mumanagio roku asa hindio no menye twariaga na line tuiga table number 1 2 and 3 magathi makoya na hafu irio cia kwa cia mithemba yothe ukaria thamaki ni ndarire thamaki ngiria mburi ngicoka ngiria nyamu ingi ngitamenya ni ndu ndiraria matunda there was in plenty to ndakwete barake brata kwete gathuri gareke turi twenda kuharagana majuici ko bodo adegeo kunengero karigwa atiriri kai ugiturikanirie atia everybody na urikane andu mariririo magitiga
irio ciatigarire andũ ikĩeherio muno. I'm happy akorwo nĩ mũiguire mũ satisfied. We were so na andũ satisfied. makĩiganĩra mũno. I'm happy agĩkorwo nĩ twarire mũno. Satisfied. Na andũ ndonire ona no moe gwĩkĩra dinner, gũka gwĩkĩra dinner. Ndakorire Karitũ akĩnja ũmũthĩ ndĩrathaka na ngũkũ theri. Ndukandukanie na irio ici. Ũmũthĩ ndigwĩtukania nĩguo Karitũ anjĩra ndahutire kĩndũ kĩngĩ. Irio cia mahuti ndekwenda. Andũ ndonire mekĩrĩte Baratha was very smart. Baratha was very smart. Very smart. Andũ arĩa ndonire kũu mekĩrĩte bow tie. Yes. Customers ya Promito amwe ndonire kũu mekĩrĩte ma bow tie matherete gũthera. Mokĩte. Nginyagia kande ĩmwe koragwo ĩ makanika witũ tũthondekagĩra ngari. Atherete gũthera. Rĩu mũtiro wake ũrĩa arĩ kĩharo aina mau gwĩkagwo andũ. It was nice. Customer ũngĩ witũ ĩtagwo Ngari. Nake nĩokĩte. Niĩ ndĩramwona na kĩndũ kĩngĩ tiga jean, t-shirt. Mũthenya ũcio nginyagia kogoti akĩnjĩra jean ndĩrehereire. Ndĩrarĩ ndaĩra thuti kũu. Watherete gũthera. Ndaĩraga thuti hau o ũguo. Gũthera. No, the dressing code yarĩ njega mũno, including team Promito. The staff was so beautiful. Although no nĩ ngoretwo ngĩra andũ ha horo wao nĩ arĩa rĩu nĩ mũramonire. Kũu ndingĩruta wĩra wabici. Kendi baketage. Ahikia thaka very intelligent women. Wĩra wĩna gũkũ nja. Na andũ moĩ wĩra wao. Ona matikarire thĩ o. Kwĩ kũndũ ũramahe thigũkũ mahe. You know, they could coordinate every point. Arabu he ũndũ mebangĩte. He mũndũ ũrandu na mũndũ wa hema. Such that kũngĩthiĩ ũndũ wa hema kwĩna wa hema. He mũndũ ũrandu na MC. He mũndũ ũrandiru na you know everything. Mathiaga ũguo. Tarĩu ũrĩa warĩ in charge wa hema na setup na estaga thogori arĩ Edna. Ũrĩa warĩ in charge wa program. Na arĩ Tasha mena Steve. Nĩo marĩ in charge ya program kwa ensure no ũraria thutha wao na MC is well prepared nĩ amenya ũrĩa kũrathiĩ. Na andũ Ngai anjikirie ho ngĩaria ngiuga kaũndũ. Ngĩigua no aringithia. Andũ njara iboko. Meci twagĩcagi tũtiuga njara iboko. Ngĩigua no aringithia Wamboko. Yes. No, you tried also. Thank you very much. Ona he andũ agire mweka. Ona tawe wakinyagia watu direct. Yes. Gukwiraga the dressing code that I also saw even with the people walking in. Toho ithuĩ tuonagira screen ine harĩa twarĩ. Kamũra tuingĩrĩtio ũguo tuonagira screen ine. Na tumianga nĩ moĩ gwĩkĩra nginya dressing code cia dinner. Yes, nĩ moĩ. It came out very well. Very well. Now let me tell you something about some of the guests who came. Arĩa mangenirie mũno nĩ Trufena Muthoni. Trufena Muthoni. Kairĩtu karĩa karabunjire record na karĩa karaingĩra Guinness the Guinness Book of Record nĩ ũndũ wa kũhag mũtĩ mathaa 72 gakiuga atĩ nĩ kenda kũrigicĩria mũtĩ. Tiesi atrogo ndũ we. Ndiarĩ ora kĩndũ kĩmwe. She's only 22 years old. She's only nĩ ndaiguire ngĩahĩkwo hau interview nginyagia nĩ Maina gakiuga nĩ gekĩte gageretia nginyagia gekĩte rehearsal maita maigana nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo. Ha even to honor us gũka. Na tũrakahingũrĩire construction account. Na tũrakahe ofa iria tũheanaga ya 100 tondũ kaumĩte background ya kũrĩa Nyeri. Not affluent background. O ta mĩciĩ ĩngĩ andũ maumaga no gakorwo na kĩoneki kĩnene, gakorwo na agenda nene, gakorwo na something big than herself. Okay. Yes. That was nice. Nĩ karatuonirie atĩ no ũtuĩke kĩndũ. Yes.
Yes, nĩgatwonire. And it is how no tũrĩa twambĩrĩirie Promito. Aha, ona ithuĩ tũkamwĩraga mũtiũke ndũhingũre account nĩ ũrĩ account warĩkia ko nĩ account ndũture tũmekea-inĩ gĩaku tũtiĩke BQ ndũrute 30% ndwambie gwĩkagĩra mbeca hau ũguo rĩu thiĩ no handover rĩu tureka ũguo. Exactly. That was nice. So guest amwere magenirie muno nĩ kuona Truphena Muthoni. I was very happy to see her. Atuonete gũka mũthenya ũcio nĩgetha tutindanie nake. That was very nice. But how are the speeches? Can we start with the MC? MC Rim. One thing I liked about MC Rim. MC, he was straight to the point. You know, he didn't exaggerate. You know, my exaggerate. Yani igogona rĩrĩa flow ile kũringana na cia bangĩtwo. Na kija nĩ because nĩ amenyete kĩndũ kĩa mbere nĩ amenyete what is Promito. Because at the first time he was a brother. Twambanirie nake 4 years ago. Ladies and gentlemen, karibu sana. It is all about the Promito stakeholders and their party and dinner. Tunataka kuwa recognize, kuambia asante sana for being part of this amazing journey. Promito is a unique product. And when I learned about it years ago, I knew I told Jimmy, hapa iko kitu mzuri hapa. Na angĩkorwo menda kũdautire nĩ gũikana nginya nĩ tuthiĩte nake site na gũkũrĩa kĩno ona nĩ gwĩkĩria toci ĩkĩre gabica kau ũguo. So nĩ understandĩte Promito. Number 2, his speeches, he believed in Promito. Kabisa. Even day one. He believed in it. Like I said, this is a gentleman I met years ago. We went to a few of his projects. And I knew this thing is going to become big. And it has become massive. And if there's one man who carried the vision up to where it is today, and it's going to go even further, trust me, because they know how ambitious he is. It's Jimmy Kagoni. He's our CEO. Please give him a round of applause as we say, asante sana for getting us this far. Jimmy? Number 3, nĩ ahotire kũ research na akĩmenya the mood ya igongona hana atia na akĩmenya andũ arahota ku address. And I believe nĩ ahotire gũtwarithia igongona rĩu kũringana na standard ciarĩo no ũrĩa rĩabatarĩkanagia. That niĩ no ndĩmũhe 99%. Ndonire mũndũ mwandĩkĩte ũyũ no anga mũgũnda ũkwendia rĩho. Ngerigwo kaĩ arĩhagia atĩa. Tero mwendirie higo arĩ MC wanyu. But he's a nice guy. No harĩa ndũrĩ ingĩ metigagĩra maũndũ maingĩ mũno. Kata tũramona atandĩhagia goro nirĩ na ngiri mara matatu ũkoragwo hau era Bishop Bed igĩte arĩagia matatũ areirwo thĩra gũkũ mĩtambo-inĩ. Nĩwenda kũigua ndũrĩhagia. Nĩ tũrĩhagia. So according to me he tried his best. No, Maina Kageni did his job so well. Na ni mũndũ ra understand concept ya Promito. Na ni mũndũ wĩ Promito ti hĩndĩ amemenya. Akore ari kuona niwe wari brand ambassador wayo mbere. But he did a good job. And he also managed time very well. Yes, very well. He also managed the time very well. Na njĩra njega mũno. Can we go now to speeches? Who was your best? Near him. My best mũndũ wahe speech wangenirie mũno nĩ mũndũ wĩtagwo nĩ Munga, Dr. Munga. And I have like 3 or 5 reasons cia gũtũma. Wa mbere, I also respect his age. Number 3, I respect experience yake. Number 3, nĩ arahota ku understand process ya Promito. O tũrĩa ũkoretwo okire go validate kĩndũ kĩrĩa ũkoretwo ũgĩtwĩra haha tondũ ũkoretwo ũgĩtwĩra Equity Bank yahũthĩrire kamũtaratara oro gaka nĩgetha ikinya hau tũrĩ. So his presence mwene ũhoro rĩ agĩũka nĩ akuongereire point nyingĩ mũno tondũ nĩ onire atĩrĩ whatever you have been saying it is the truth. Oka rĩ this is what he said. Aigire atĩrĩrĩ niĩ rĩ ga process gaka Promito ĩragera rĩ nĩ ndĩraka understand wega tondũ orona ithuĩ ta Equity no ko twagereire. Comes about when you use your sight or the eyes and the mind you have to see things that are always negative, or you are quiet. So you are always mourning
for one issue or another. You never engage your mind with anything positive. But again, there are some people who don't see problems. They only see positive things. They see opportunities like Jimmy Kagoni has seen. He has seen an opportunity of providing a solution to a problem of one of the most essential things that a human being needs in life, and that is shelter, a house. He's providing a solution. And it's through this solution, the provision of this solution, that this company is going to be very, very profitable. Agicoka akiuga atiriri twambire tugikiambiriria uguo na ni twakinyire handu ithuĩ ta Equity tukiona ni tukubatara kwendia shares na twakinya ni tukwendia shares ri kundu kuria tweciririe tungithie kwendia ri ni bururi wa UK twathie bururi wa UK akiuga atiri tukigeria kugatha andu maigana ona ruriri ruru rwitu kono wathikiririe aria maiguaga rũthiomi ruru rwitu akiuga na tugithie tukiariria na akiuga ona taru ku twathi andu ingi ni amwe ni matwitikirie na amwe makirega aria taru akiuga ni ngurikana ta hena mutumia umwe amwe aria mari kuo ta ndona andu a UK me hari uguo mutumia umwe akiumira ati ni umwe wa aria mari na to ukorwo kuo ni umwe wa aria mamutwarire aria mateithagiria mundu kuorganize ni umwe acio ona akigituika kaferedia cio ti mundu ina thina akimwira atiri ahikite UK na Dr. Munga ni atwikire surprise. Yes. I didn't know you are here. Mutumia ucio nake akiumira akiuga yes. Go confirm what you have been saying. Akiuga o uguo Promito marathie no uguo andu mokire tukiambia kwenderia shares amwe magitikira ruku where we are. Yes. So I see God in this way. Ona mutumia ucio gukorwo Ngai amurehete ikarite thiini wa giti kiu ri ona ni ndioi ona we ndioi ona ni ndioi ona mumugweti ndoi ora no kokwe mundu wari ku hindi ria twari na mucemanio Radani akiaguo akimura toko twire how was it ugo mutumia ucio agioke onake ndamenyaga ni uroka kwaria ndamenyete onake ndamenyete mutumia ucio onake ndamenyete tiriri ni mungoroka kwaria nake munga ndamenyete uyu ni agukorwo hau na ni ndiamenyete ati mutumia uyu ni wateithite ndari ho so na mutumia ucio agitariria o process yo tuko tugitariria haha ri noho makinyire. A chairman came actually with you and another lady called Jane Mukabi and Wero, and I was a part of the tourage, so we took him round and we had a few meetings in the UK. Yes, I remember. Yes, you are very young. You are very young then. And I am very much into that program of buying the chairs because I'm a part of the Equity chairs. They have been going up even now. It's a crazy chair. And that is why I even want to promote the Promito chairs even now. Even this young man, when he came to the UK, with that group there, we hosted him, and please buy the shares. Thank you very much. Thank you very much. I didn't know you are here. So, the story of Promito, the way we have heard from the investors. But today mwageni na Dr. Morgan igiri atiriri. Whatever Promito is doing, it is not for small-minded people. Ti andu aithako uguo oro tu andu othe uria koretwo kiuga na ni kwenda wikira riri ga speech ka twarikiria haha mundu agathikiriria mundu agathikiriria akiuga atiriri akiuga atiriri whatever Jimmy you are doing with your team it is what we did. We congratulate you na kirandu atiriri this is worth of risking venture. Nigatho go venture ni ndongerera totire ore twahuthirie hera ringi ahuthirie ria githungu. So he encouraged us ati maundu maria mothe tukoretwo tugikari it's a reality on the ground na igaga nie ni njikite oguo na ni ngoretwo ngika oguo. The shares I was selling, although worthless, it was
Oh yes, it was a small, very small building society. I was selling it for 20 shillings. People who saw an opportunity, like I'm saying, they knew that one day, their 20 shillings would grow to big money. The cowards, or people who only see problems, they don't see opportunities, didn't buy. Now, to cut the long story short, when we became a bank in 2006, after a few months, we listed the building society. We made the building society we allowed to make it a bank. So it became a bank, not a building society. Within 3-4 months, we were allowed to list. Now the bank is a bank. The share price discovery was in the first day, I think 40 shillings. The share that we are selling at 20 shillings, when we went to the Nairobi Stock Exchange to discover the value of the share, it was now double what people had paid when we were building society. And the majority of those people, of course, came from my village. They're the ones who trusted, who saw the opportunity in this. Riu ri tuguthikiriria mbuka kana tuguthikiriria u riu no nginya muthure ona Joshua ende nginyira kiuga atiriri thiĩ u riu ngie hau hakinya no nginya mucagũre Ikumenyaga rĩho point ĩraumĩrĩra. no nginya tuthure tũrĩthikagĩrĩria okorwo nĩ Jehova rekei tũmũtungate ningĩ akorwo nĩ Baali niĩ Ngai ũrĩa ngũmũtũrĩra yani Ngai ũkagũvalidate maũndũ oro ũguo ona ũtegũciĩ gũtirĩ mbara ngerũĩrĩra niĩ sitafanya hiyo interview tena bibi niĩ ndakwĩra angĩkorwo ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra Ndeka ũndũ kangĩ mũthuri ũcio augire mĩario-inĩ yake speech augire atĩ hĩndĩ ĩmwe andũ arĩa magũrire shares marĩ andũ aingĩ ona marĩ itũra rĩake tondũ nĩo makĩmwĩtĩkirie akiuga atĩrĩrĩ harĩ ndereba wa rori ya macani ya gũkua cai ya KTDA ndiũka no aiguire hau atĩ harĩ ndereba atĩ arĩ na shares worth milioni 115 no ndamenyaga atĩ arĩ na mbeca ta icio Nyuge aya ni ngerekano kio among andũ arĩa magũrire shares harĩ na ndereba wa KTDA arĩ na mbeca 100 million plus worth of money in terms of shares no ndamenyaga atĩ arĩ na mbeca ta icio tondũ nĩ arĩa magatĩte shares igĩkate tondũ nĩ kũririkana agĩtugithania maita marĩ magũ split akiuga andũ arĩa magũrĩte maikora ikiugithanio maita na ithatũ kuma ithatũ ningĩ makiugithania rĩngĩ na ingĩ ithatũ igĩũka nĩ kũririkana agĩtugithia mathabu macio no menye hĩndĩ ĩyo macio onekire mathabu ona nĩguo acoka nginyagia kũherera rĩ nĩ cingĩrĩte thoko-inĩ already nĩ cia splitĩtwo ningĩ na gũkũ mbere itanaingĩra no menya rĩrĩ ona tũti tũraginya kũrora speech ya Ndindi Nyoro rĩ onake nĩ igire atĩrĩrĩ at the beginning atĩ nĩgetha gũconfirm whatever Dr. Monga was saying onake ambĩrĩirie kwendia shares na kwĩna andũ magũrire shares ici cia Equity na matiamenyire mathia kwendia shares icio nĩgetha mathomithie ciana atekũmenya nĩ atuĩkire millionaire atĩ okĩte na mbathi ndaramenya mbeca iria nacio cia shares no igũre mbathi ĩmũkuĩte
Bathi ro icoke yake yake ame putaga uru muno agatuma ndi wa wana kaigati no athia gure Range Rover. That was his word. No egukite na bathi okiendia ate tubeca tunini nigetha one mbeca cia guthomithia ciana. So I need my speech ya Dr. Munga, I think something else chairman agwetire na kau kari kana ko kaundu kega muno mundu angiboro ri na niyo ndronire ni kurika hende tugirianga ona tukiona bengi no ne twina simira ukurika hende tugaga nginyagia torogo tugaga nginyagia ndaco tondu thutho ni rio njokete kamenya nginyagia rogo yao ni taitu na ti uria mundu abangaga mutumia ucio no igirio nake akiuga ati na niwe nina nie wandwaraga ni umwe are mandwaraga UK tuthi tukariria ndu tume mukawa uyu tuthie town area na nowe watwaraga uyu. That's a coincidence. Uyu niwe ni favor riu na niyo kamuchamanio-ini ucio. But other than that chairman ni augire kaundu kangi akiuga atiriri andu aria monaga opportunity monire opportunity na makimigrab aria monaga thina monire thina na magikara naguo riu umuthi uyu the big bank we call Equity augire it is because of andu acio mametikirie aria maitikirie na akiuga that might have been what changed his entire life. Ni ne nguheangite ninde ona ndirakenire muno tondu turugano turia tuothe ndana kuhe haha twa ni ukiria gikonfirm mundu tukiaririo hari wahata gwiciria turerio mundu turi twa bunwasi no ru mwene okite akeugira ri tondu kiria kiario nani maria itoi agioka akiariria riu horia maundu maria onani itamenyete na andu makiona mundu wambagia bengi ni mundu ti maundu mau andu maigua barere. In fact he said abirie bengi ona singi magana ngiri imagine that man ngiri thano akimiambiriria uguo riu auga atiriri omonire chale ni undu wa ati andu aria matangihotire kuthie bengi ri arigagwo marikaga ata na tuceki tutu mararihwo twa macani na twa iria niyo challenge tore na ithu turagia atiri mundu wina kiari na ni arenda gwakari agiteithika ata tuken ni agwaka. No I come to realize dimurera gwatiriri if you want to kill a big dream tell it to a small minded man. Waritie githungu waritie githungu tondu umeme kunegera madegere tokwi andu mona opportunity na matiaragia magakira mbeca itiendaga inegene magakira itiendete ho ndakwirire riri karogano kamwe ndahirwo ndiranda na no kocha manika wona ndamenyire ri karogano kamwe ndahirwo randani ri ni ka mundu waugire ati mucamanio ucio chairman mathiete wetitwo mucamanio ucio moke merwo ati kwina investment dinner oteno metwo kuria ri ati mundu ucio agiuka mathi guthikiria makirwo shares ici ni turenda gutuika bengi ni turenda gwika atia turenda ki magitaririo maundu maingi muno mundu agiuka aumite naku muriu agiuka mucamanio tanathira biu aingirie atana mucamanio tanathira biu muriu agiuka ati agithikiriria hanini uguo ngwici ni aria meragwo erurukage haria ati oka akiuria ati akionderenda nengero fomu icio mbeca oete cia roni endaga gwaka guku mbeca icio ciothe aitireire Equity andu makiondu uyu ni muriu wa ndamenya uria gurathi icio ni mbeca cia roni aikia haria 1 year later riria atumirwo marwa makwirwo ena shares cigana na ni cia mbeca cigana okiria ati riria atumirwo ari na milioni makiria igana onake milioni makiria igana rimwe okiria kende shares agithia kiri haruni rwake radani acoka akiuria niki ngikorwo ngika radani ndina mbeca ta ici Kenya ayuka na kiambiriria development na ndakweheria nginyagia tu anyway ngugeragie ku atiri ndaiguire uria andu merirwo na turugano tore tukorwo tukiaria ri andu ri makigwa now I hear what you have been saying. Speech yaku ni riku we waiguire ni ndina of course ni ciathire ikanyitana rimwe ngarigwa ni riku ndai uraigwa maundu mothe ukaigwa ino ndaigwa ningi tari njega ino na ndaigwa tari njega ndaigwa tari njega tari of course ya chairman ndamendire muno tondu nani ahingurire maitho na ngiona ya gore turauga ri riu nuona reality mwena uri ungi of course ni ndendire speech ya Ndindi Nyoro tondu ni okirio na agikindira tumaundu tumwe chairman aritie toguo riu kugaga ayuka akiuga kuri andu maguraga mari na mbeca cia shares nyingi muno na matingiahotire
matiamenya mena mbeca cia muthemba ucio na kihena ngerekano yake nginyagia shares cia Kenya Power last year no reithiete okay so ne dad maire kiria speech yake yari na a lot of nuggets of wisdom haria haha yari na kundu ukuigwa heto maundu tuingi muno twakwe but of course ndake nginyagia speech ya mundu gwitwo Mark director witu chia wa finance of course Mark he brought the picture very well ya who Promito is, what we are trying to achieve, turenda kuachieve uguo niki, what is the journey like. I also liked that speech very much. I think ni asamarizire uria wothe ejikarite ri mwena uyu ngire ugaga ni waigua ta kambuni ta mwarugamiriro. Chinese have a saying, the best time to plant a tree was 20 years ago. The second best time is now. For too long we've waited for someone else to solve Kenya's housing crisis. We've waited for the government, we've waited for the banks, we've waited for foreign investors. Tonight, we stop waiting. Tonight, we act. Promito is not a miracle. It's a model. It's scalable. It's replicable. And with your support, it's unstoppable. Our target is ambitious. 60% market share in the housing sector. Some might call it audacious. I call it necessary. Because when 2 million families need homes, modesty is not a virtue. It's a disservice. So as we enjoy this evening together, as we break bread and share stories, I want you to remember something. Every brick laid by Promito carries your belief. Every title deed returned to a homeowner carries your vision. Every family that moves from renting to owning carries a legacy. Like in a good big way. In a big way. Also, when I go back to what did Nyoro igene atiriri, most of us tutirahotete gukorwo tukimenya shares ni ki wega by the way. In fact na mundu rabirie kuhingura andu matuko macio marariho ni Ndindi Nyoro. Na riu being there gutariria andu that you can still make money through shares na shares zirutaga wira uguo. I also liked that part of yake. Number 2 ningine acokire gitariria gitumi kiria gitumaga kambuni yendie shares. Agitari, now we have a big dream here and we want to move to the next level. Riu na tutingota oreuga atiriri ungienda guthie hanene ri thie muringi. You know ni ahotire kumiruta in that way na gwiciria mundu wina maturi ni aiguire na ki understand na ndathomire sometimes yanga ni wega guthikagiriria handu akwaragia muno. It is good to train yourself before bite ku jump hiyo ukikaga ugathikiriria. That was good. The speech was good. The idea of Chairman Peter Moga, who is seated here, made many people millionaires and some billionaires. But in the process, his capital and his money also multiplied more for himself. So he ended up owning 1% of an ocean instead of 100% of a fish pond. Some of the points he gave, I have seen them with my own eyes. I started doing stockbroking when I was in first year in campus, employed by Kenya Karaoke as a stockbroker then. And some wazee would come, mzee anakuja, ametoka Murang'a. And I'm saying Murang'a because most of those old investors were actually from the same locality. So mzee would come with a kabahasha. They have come to do what? To sell some shares to pay school fees for their children. You are seated there, employed by a stockbroker. Mzee would come with a certificate without knowing the shares he's presenting before you, let's say, at 10,000 shares, were already split and already bonused, and Mzee seated there, who took a matatu from Kagema or from Murang'a, was actually able to buy a Range Rover, but they didn't know.
na speech yaku ri tukigeria kumianalyze haha ri ona no how to bring up ndaugire atia no tiro kuonania atiri this is what Promito is no kiheana thabari kuria tumite tungiakinya hau tukinyite na you give us hope. You gave us hope atiriri ati whatever we are doing it is the right thing and tungitikira guthi na mbere na gucunja on nitukota guthie number 2 no acokire kuonania what we have been able to achieve turumenya andu ingi muno toguo maiga ati andu ingi mona ha makona cie ni wahingura construction account agecie no we wiki ona thengi yaku we ukorwo kiri the meganess of the event ni ona nie who we are then ugiuka kurehe speech yaku ri then mundu wothe ni hotire ku understand this is where we are going even gukorwo ati otugo tukuga ona ni wahotire ona kota kuonia andu kuonia customers atiriri we are on the journey tuli o thabari-ini no guthie turathi na we watigwo haha ithuĩ tuthiĩte ũgũthiĩ watigĩrwo haha tũtiĩ harĩa ũgakorwo so that one I saw it in that way. Now something else in 2026 alone we have over 400 booked projects valued at more than 4.2 billion Kenya shillings with expected returns of approximately 20% on revenues. This level of opportunity requires capital depth and strong partners. 400 projects already signed contracts that we need to implement in the year 2026. At this point, allow me to present the company's financial growth and how we have fared. In 2022-2023, when we were with the minor and the small team of 5, when we just started and got into the market without knowing exactly how it looks like, that year alone, we handled projects worth 345 million Kenya shillings. In 2024, we handled projects worth 438 million Kenya shillings. And in this particular year, the year 2025, we have handled projects worth 878 million Kenya shillings. Out of that, thank you. Out of that, some customers came with their own money, others came to borrow from us so that we could assist them, and our loan book grew in the same manner. So in 2022-2023, our loan book was 115,809,117. Ni andu aingi ndaiguaga cio ndiuka ni gutuika karenda wi ukaigua sweetness ya speech ucio taru uguo ukigwetaga na gwetaru ndiri ni onanirie ngerekano akiuga ati ona huthirie ngerekano ya mundu ari oku na ari njega muno ya kuonania atiriri ni ndaima kambuni ikenda gukura yumaga ithiaga makinya maya mariku igathie step by step na ni atingika ikenda ku expand na benefit yoguo ni ati value yayo no irakura o ri andu angi nao marongerereka value irokora na wona wambata na akihena nginyagia uhoro wa mundu gwitwo Elon Musk ni amugwetire Elon Musk yoigire ati uhoro wa Elon Musk andu aja dibajita akiuga Elon Musk mbeca iria arahotire guthondeka na ndanathondeka ni undu ungi arathondekire ni undu wa shares ciao kwendio no menye ne acoka kiona tutiranyita akihuthira ndama akiona nikehũthĩre mũndũ ũyũ mũrona haha ũguo na akĩhũthĩra ũhoro ũcio. I also want to congratulate you nĩ tondũ mũndũ ũrahotire gũthondeka programu ĩyo rĩ ndiumĩte Kĩmende nĩkĩona njĩkagira kagoti. I think mũndũ ũcio ahotete gũthondeka programu ĩyo rĩ nĩ ekĩrĩte meciria make akonania atĩrĩrĩ atĩ mũcemanio ũrĩa twĩnaguo nĩ very serious koguo gũtirĩ na andũ aingĩ maragia. Aca tondũ nĩ ũrenda andũ arĩa point ikinye nduĩka hakau nĩ ũkonete we do not want andũ moneke tarĩ ihũra nĩ ũrenda andũ atĩ mũndũ wothe nĩ mũiri thutha wa mũiri ti ihũra tũrĩ. You see, this was an investment dinner. Yes. Na nĩ ũrenda mũndũ auma rĩ one was it worth gũka
Rĩu nĩ ũrenda mũndũ ona ndaga kũigua mũndũ ũngĩ nyinũke na ũguo ndĩndĩ auga. Ona ndaga kũinũka na ũndũ ũngĩ nyinũke na ũguo Chairman Mũnga oiga. Ona ndaga kuma na ũndũ ũngĩ nyinũke na ũguo Mark. Rĩu tondũ kwenda andũ aingĩ ũrenda uge rĩu nĩ ndaigua he kaũndũ ndaigua. In simple igongona rĩu tĩrĩ na inegene rĩingĩ. Because the intention of it was to be adu maheo horo. That one, you know, even the programming here, it was so the nice. flow of the program. I also liked the and you can one yoguo nigwenda ku recommend kana gucokiria ngatho andu aria mari a online andu ta Tosh. Taru we tondu warorete na mbere ri wagwetaga kindu magekira thutha waku akina Bruno. That's what they were doing. Karigo kayo atange kihugura nake arorete o mbere. Ndiamenyire. Wari uhoro wa kindu ri, you know, they were able kuonia andu. Magekira graphics. Magekira graphics. Taru wari uhoro wigie nyumbere twene haria kiria ri. Mwihoko ri makamikira hates. Sukari Heights igekirwo hau uguo yari thutha wayo. So ni mahotete guthondeka Maria Konza makarehe Maria Konza ikarehwo twari uhoro wa kindu kina ni mahotire, yani the message ni ahotire gutwara na pictures iria ciatwaranaga. That was nice. That was nice ni ahotire gutwara na njira iyo. Ndikionanagia mibango. Mibango ukona andu acio hena kamutaratara ukona andu acio media mena kamubango. I also liked the waheirwo kiheo we nikio giki giaku. Riu ni kiheo giakwa nikio giki na kiheo giki nindiragikenera muno tondu mundu abonyite no tocio anyitire muti. Riu ni Guinness Book na to congratulate Munywa no haria kabati uyu uraikirie ndati. Aye no akiria Kirvet rari Munywa buga atiri andu aria barutaga wira ucio batiga riu waudi raikagia ndati uguo kuria arahotana uguo Donia athi makamwica uguo rauga hau ndi au tikio ndi ngai hau ndi ngai. Munywa yes iyo nderagwo no kabati ni vet. Okay. Veterinary. Okay. To ndio ndagweta veti ngora to tarajita. Ndagicithondeka ringi. Ahotari million 160 something. Ndagicithondeka ringi. Agicithondeka. Moko mau matingethie kundu kungi. Tagetangarurua. Riu. Atekagire karatathi guoko kabe kaigire. Okay. One thing I also like. Congratulations Munywa. Undu ngidakenio ni riri one our CSR program. Okay. You know, people ni arehire ka excitement kai. Ndikano anotire. Andu aigire matire macamania. Riu ni monire. Ndiko andu meciage hihi no uproka it is not a real person. Yes. Magicamania nake muthenya ucio. Ndonire athi akigeithagia maina wa kageni takedio. Abo igaikara gukora moya bekua nje bakauba. Ngiuga ngai uri reka riturageria maina wa kageni. Ndio nginya ndakuhagiriria. Ndakuhagiriria ono wagerira atiri. Ndio kamuigwa githira bukua nje kuoya irio. Ate kamuigwa gwathire na bukua nje wake guthi kuoya irio. Na reke ngwire. Maikarire 5 course. Ona murire wao. By the way ndoni ni Maikari tuthubu twao na ki to status. Yes. Marugameire mu ndakionye nginyagia karitu wekirite kiria guku. Gitamba yake humbira guku. You know, even the way documentaries ya madomo totete gwikari. Let me talk about documentaries. Nisiotete guselectwo. You know, twina nyingi muno tungionanirie because we have people giving testimonies and all those. But iria cia selectirwo ri cia the best. Undu mwe matoi andu ingi muno matoi haha ri mutumia ucio wigaga ati akire nyumba na akanyumba ri angihanie ta gikuyu aria angi mamba makoya nyumba ugaka ningi ugetera ningi ugakurify loan. Nigetha oke gwa Promito, he was inspired by the Holy Spirit to come. She was inspired. Ni story tutangira andu aria meciragia maundu ma kawaida. Let's leave it there. Actually atirugano rwake mutumia ucio ugaga uguo ri okirire utuku ni kuhoya ahoyaga tondu arigagwo tondu ari kuria rutaga wira ni kurikiriria rarikiria ndenda kuinuka atari na mucii wa gwake egwika atia agie mucii wa gwake ati aigwire arikia kuhoya ekite novena indi tihoya riria ria Catholic very powerful hoya thiku kenda aigwire kimwe aigwaga kiuga ati okira uguo kiigwa Promito
Promito atare amimana atare amigua ni reke ngwire tondu andu acio nio mahotaga tiga aria maugaga ndiramuiguire acio mariirio kuma na iguru na ndakwirie nginyagia taru nginyagia shares igurito ikaguro nginyagia ni afia Ugiciekete mitha cigana nigetha angikagura atuike convince akauga atiri ningwenda gukuriria kanitha haha na kioneki giki haha ni mutumia ucio swa ngwenda gwikira hinya uguo ragweta mutumia ucio I inspire ndoi Promito na ndamionete guku channel-ini citu we I inspire ni the Holy Spirit. If I started building this house without you, I think I would have just built a shell. Okay. Then, like every other Kikuyu, I come in. And that's I wait until I can get another loan. Maybe after 3 years or 5 years. Yeah. But coming to you, because I knew I had the ability to take another loan and finish my house. I'm so happy that it is finished. There is nothing we are coming after this to say that let us add this roof, let us make the ceiling or what. The house is fully complete and ready for occupation. That is my joy. Rĩu reke ngĩkwĩre karũgano ya karũgano kau kenjarie ciake tondu wone mucio wake ni ukionekete nyumba yake ri yoka mbeca iria yokire ri hari mbeca iria batarite kuri 30% ri ari na short ya ngirigana riri rimwe akirigwa we ngirigana rimwe ekuruta ku akione kubuka guka afici guka kunyona akiona nyone CEO ndenda guka kumwona oka nigetha eyariririe muthenya uria okire ri muthenya ucio ri no rio twakoretwo kiminyero kitwa round offer atubona wekira milioni imwe ukaheo ngirigana rimwe we agikorwo riu ona arekira makiria ya icio uguo akiachieve igana riria atari na rio atakuonete atanyonete riu ukayahanire tari ongeithi tekimure tuthie na mbere thire ni muri uguo niguo Jesu atwe thire waku ni murihe uguo akirigo ndie kaingira batuini we wakaranja ingira akure burihe so ni mware tungi appreciate na njira nene muno tondu na rugano rwake na ithuĩ nĩ rwatũ inspire muno in fact nyagĩrĩirwo nĩ kũheo nyũmba tene yake ona mũndũ itangĩenda kũriganĩrwo nĩ weri Beatrice let me tell you nĩ kũrikana rĩrĩ nĩ Kenya beheane ũhoro ũcio ũtanamba kũheana Beatrice rĩ aiguĩte nĩ tũraka nyũmba that was the beginning ĩrĩa twambĩrĩria akiuga no nginya twambe tũmũthiũrũrũkie ona iria twakĩte nĩ ngũrikana tũkĩmuoya tũkĩmũthiũrũrũkia agĩtĩkĩra gwaka na ithuĩ rĩu pick it from there. Let me tell you mũciĩ wake ũkĩrĩkĩrĩre kwanza nĩ double volume na rĩu mũciĩ wake nĩ arendia na arendia nigetha tumwakire ungi munene ore mundu upgrade agokauga ndambitia hana ni mwega no ndrenda guthie hau hangi ni ena muciĩ wake ni arendia muciĩ wake a very beautiful house gakono miririkane nigetha upgrade anjirie mianire wakwa niguo ndrenda unjakire handu hangi ndamwona tukumianirira no tumu appreciate gatondu ariri nyumba iyo oete tondu ni aria mari mbere tutana fix ete ni miaka 7 yake oete akuriha na miaka 10 ari mirira miaka 2 igua ni uria tugaga haha ni arende gukwiraga atiriri andu aingi ona mundu oyaga wona wambiririo na ndumenyaga kuri indo icio ingi ciauma tondu na take ndana muria ngamuria niki amakiraringikire kana niki na no ngwije no ngai akahingura murango ni gastori kana ndakuhea kariri andu ra maikarite nja ya itura cio njinyire cikarite nja ya itura makiuga atiriri twaikara thi haha ri ni tugukua ni ngaragu twacoka kuria gwitu ri ni tugukua ni ngaragu niki tuthi kuria wikambe ya suria tai matuhonokia ri tuguture muoyo tondu na twaikara haha no tugukua gutuika ati nda mambiririe ri Jehova akimongerera mururumo andu ara makigwa tari Jesse nene yukite makiura na makihonoka so sometimes ri ne ngai kumuongerera mururumo ni undu wa kuona witikio wakwa wa kwambiriria na hindi wanjariirie muno rugano ru tukihana nyumba ĩrĩa ya Juja nukurika tuikarite hari uguo twetereire client nyumba ĩrĩa ya Juja hindi aheirwo rugano ru rwa ati wina witikio wa kwambiriria ndumenyaga ona maundu macio mangi macoka kuhingukania ate riu client ucio witu is a perfect example ya mundu na nikio tundakumuri tondu riri hena andu atatu makahingiririo nja wa mbere magui maraya
na iguoya ciothe ndoko nduhura ubaraya na nduri ngui withira aku no guoya wira waku no guoya wa kwambiriria undu onawe urerwo ukoinje mugaikara njara yangi nao koguo ri mundu ni ambiriria undu ambiriria nake Ngai akuongerere mundu Ngai nendete andu mena witikio munene nonire keki itu keki wow no arugite keki iyo keki yarugitwo ni Safari Park oh wow na moete modero itu nona nyumba ici turaka cia Royal Heights Sukari nio modero ya nyumba yo makete cia apartment icio tondu twina nyumba turendia cia 2 bedroom 3 bedroom 3 bedroom executive ciina hau na mundu ungienda tumathogora twao ni tukumahe ukwenda kanyumba ka apartment na kwina nyumba turendia thiini wa nyumba ini ino nyumba ino ni kureke twambiririe turamirutira wira turenda guthie twikite nginyagia finishes ri nio yari yari sempraga hari keki iyo twageriria kumitema ni uria kiari kinene ni mwatigire keki nene muno yari ya 20 kgs gwiciria keki iyo 20 kg ni ta nuthu thimiti ni ta gathimiti nuthu 20 kg mwamitigirio ku mwamitigirio ni ndakorwo ngarigwa ati una ndimuhe cia keki ndaberutiera thutha ngora ndora wina we serious ndu mbera mwambie na kianda ya wara itoka gara hau we ikara ro thingu hau ino ndekwenda na iguru no kametindika ukagwa nayo ukabere Ngai thi okay vaya tondu wetigagira andu aria mari nao hau ri kiwaya witu oreire oro hau uguo na me ndi hari uguo but vaida ri no yakirengekire ngwira muti munene wi kugwa ni urengekaga tia gwitigagira maundu kagoni wega garo runde muti kukungi Ngai ri kuongerera inya so keki yo yari thaka muno yari resemblance ya nyumba itu iyo twakita kuria na mundu bethe mundu ngienda nyumba haha uguo thiini wa nyumba 2 bedroom house kana 3 bedroom ni turendia nyumba na ni tukurikie turarikia nyumba na wigire kamuci handu agukwa guku Kenya ugakombora nyumba na kuuri ukona handu kuruka na keramini kecukari haha uguo wona hau kaingira gwaku na no ukomborithia no ukomborithia hau wone mbeca 2 bedroom ciekuo 3 bedroom ciekuo 4 bedroom ciekuo tocinia kumekirira haha irendio ate nigetha uhure thimu na ni mutaratara witu no urihe 30% icio ingi tukurikanire uri kuriha nyumba yaku so you can book na ni already 70% ni joy 70% ni joy si nene ici ingi tuke turikiririe mundu nege na opportunity agie ena kindu the program is good irio ni twarire ni twarora speeches ni twarora I think ni tota ko attendance uria hana ona thank you also set up na gutikira gutuhe iheo ri we don't take it for granted we had to appreciate you tondu andu aria tumanite na inyo kunene na wira uria murutite wi iwe ko taheagwo uri ithu tawe ni keki ithu twari mwena uyu ungi tondu ithu tura appreciate investors aitu na customers aitu ni undu wa wira mwega wira witu wari wa kuma appreciate ningi twendaga riu andu mamenyete riu kumania na riu ri turi aingi riu andu mathi mamenyerere kioneki na makihoere muno makiria aria makihoyagira ri makihoere ona muno makiria na mone riu kuria twerekeire na uria turenda kuhingia okay that was the idea ningi ni twendaga ku prove a point ati we will deliver ni undu umwe mundu mukwira atiriri ni ngeka na ni undu uria ungi mundu gwikana gugwita akwira riu riboti ira ndakuheaga ni weno is a different thing altogether na nigwira gwicokeria ngatho andu aria theri ma university na kure kwa Promito na ndimere tukahinga ona riu mweri 30 twina andu maroria atiriri kwina andu maroria you know kuri ona kamweke no ngure shares riu turekiri uguo tondu tutirenda gucenjia thikũ ni undu wa regulations iria cikorwo cikiritwo andu aingi riu kiria mareka ni kubuka marabuka
makari haja January tondu tariu kwenda no igure nginyagia ngiheana kungerekano kwi mutumia umwe agurite shares 150 na riu he shares 150 iria ni customer witu agurite shares 150 na ni arenda kuongerera 150 ingi no riu 150 ingi ri ci mbeca ciake ci thiini wa money market fund akona riu wona endia mbeca iria ci money market nigetha agure shares ri ni akaruzi benefits iria riu akoria gwika atia so what the people are doing ati urandika email ukabuka wabuka no kagwa ni mweri cigana tondu as far as before mweri 15 ni ugakorwo rihite auditor nde ukorwo arikitie na mabuku so we no ingire thiini wa share register ko the opportunity number no area 0729506506 urathimo we ugurite ungienda kuongerera kana mundu mweru ururagia uguo tareke ngwe interest in case imwe ya mundu murani inspire muno ri etagwo Joseph na ndangithurwo na ndingikigweta uguo ti mundu njui no ni kunyandikira nyandikire anjira niiri nie ndi security guard na nie ndi mundu wanyu ona uti undu tafuatite maundu manyu mothe ndu ntwarithia andu nyamu ici tie cia andu othe na tukikwira ikondo understand horera kugura shares 5 cia 100 no ndagika-ini no ndiri no by mweri gutana kinya mweri anga 5 January ndi handu njui na ni ngariha ingiteithio atia riu ni tacio riu uridi ni abukite no ni akariha ki mbere ya mweri 15 nigetha at least akigira to shares so before we conclude what do we expect 2026 big things wambere no igire giwa kure project ile twina cio ni nyingi muno tukinyita handu hariri na nikio ndera gucokeria investors ngatho uguo na andu ni meguka kuona uguo ati onaga kondu kahingura as ekiria hardware onaga ko we ndugatuika contractor wa gwaka onaga korwo ndugatuika mundu wa gucipaga indo kuma mabũrũri ma nanja as far as ni university thiini wa Promito benefit iria ciothe ungigia thiini wa construction sector no cige ni undu wa ukoro already ni university wa Promito uguo to nginya wendia mabati to nginya wendia mahiga to nginya wendia mithanga to nginya ko we wi fundi to nginya ko we wi contractor as far as ni university kwa Promito mbeca ciaku ni gukurugamira ikuhana tari capital ya wira ro ucio warutaga and you actually benefit in a big way splitting ndikwenda komiaria ringi tondu imandu mere igwiriire kuma kuri the rules themselves na mundu ni athiete amenyete what is the benefit in oregwa ndu turona haha ni tukarie tundu ndu maundu tariu ona ndina tutiogire oro haha ni kiuga ni go kandu ni marigiste riu turarie thirite riu turarie uhoro wa kindu githirite haha ni nyine njui etiriri kuri mundu na igwa ndu ciothe turagweta riu mekwa maraikara nyumba tukiugaga haha wenu aingira andu mahingurite construction account makauga ni ndambiriria rugendo na kaba all that so what we are expecting yet the other thing ni turambiriria product ingi tugakugurira mugunda na tugagwakira tugakugurira mugunda na tugagwakira to ni turenda gukinyira na andu aria mararemwo ni gwaka ni undu wa kwaga mugunda ndi kuri andu tariu ona nyararemwo magitondeka makau ni tari mugunda mukunyambire riu turenda kuguragira andu mugunda na tugagwakira how we want to do it ni ati we othi wethe mugunda urio kuona na ikorwo turi no tukuonie kuri eri wathi wona mugunda urio guthie kuona ri ukio twire nuona mugunda ukio cagure kiria ungienda witu ukio cagure kiria ungienda gwaka witu mugunda-ini ucio kiria ungienda gwaka mugunda-ini ucio wona wacagura kiria ungienda ri giki tukwiria ko ni tanyu tuge nta nyumba eno yaku tuthire ngerekano tuge no ringi ni ya milioni 10 nyumba eno na no wathi nuona mugunda wa milioni 2 cioka milioni 10 na igiri tugakwira wethe 30% ya milioni 10 na igiri okay ukaetha riu 30% ya milioni 10 na igiri ithu tugathi tukariha mugunda wothe ona korwo title ni ithu tukuiga to ni ithu twakihuthira mbeca iria nyingi tucoke tuthie na mbere tugwake we uthie na mbere na guturiha o ria andu aya ngitugaga uthie na mbere na guturiha kahora uturihe riu ugie gwi gwaku tondu kwi mundu ukaga atiriri nie riu mbeca iria ndana cio ndagurire kia mbeca irathira riu ndikina mbeca na ndi uria ngwika wana ni jiwa na igwa mundu cio ni ndirathire mbeca iria ndana cio ni kia turagurire na twagura kia mbeca no ko ringi mbeca icio cia niyo 30% niyo 30% cingiraiganire 30% yothe tutugakiuga atiri gwika uguo tutikwenda ugie kiringi uguo na tondu ithu tutiragura mundu age mugunda for the sake ya kuge turenda mundu uraka ithu tugwakiriri ni twanyita haria ugukwamite ni kiaini uguo wethie wethe ya right
mugunda muigwanire na mwene na mwarie uge ona leo mekuiguithania thogora mekuigwana mugunda ithuĩ tugatũma o andũ aitũ wa Kiribito na Vario witũ mekere twitaga due diligence ati ndĩrenderio kĩndũ gĩtarĩ ho na ũrenderio kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire mandĩka kariboti mauga nĩ twathondeka mathondeka kariboti ka due diligence mauga nĩ tũthire kũndũ gwĩtagwo Ngong'u na nĩ twakora kũu Ngũgwa Karanja aroneta mũgũnda Ngong'u na nĩ mũgũnda ũcio nĩ tweka search na nĩ twĩkĩte valuation na nĩ mwega na nĩ clean wona kandi kũguo rĩ rĩu tũiguane tũkene sawa na ũrenda gwaka nyũmba ĩrĩkũ ĩno rĩu nyũmba ĩno nĩ ya mirioni 10 kwa ngerekano na mũgũnda waku ũrenderio mirioni 2 ũguo nĩ tota ya mirioni 12 wethithie wethe 30% wona wĩkĩra 30% na rĩu kwĩ mũndũ ũngĩambĩrĩria rũgendo rũu na kũhingũra construction account ona atethete mũgũnda tondũ nĩ amenya atĩrĩrĩ rĩu ndĩrekomiti maũndũ merĩ ndĩrenda tũtwarane hamwe tũrambĩrĩirie piloting ya ũhoro ũcio na gwĩ kapu ĩmwe rokire to turaugire tugwika piloting tuone tungiteithĩrĩria andũ atĩa ona acio marenda gwaka na thĩna wa mũgũnda na tureka piloting na one couple na rĩu I can tell you already mambĩrĩirie rũgendo rwao na magekĩra ciringi 200 thĩinĩ wa construction account yao makiuga we want to achieve this dream tondũ mũtumia harĩ endaga gwakĩrwo nĩ handũ mathine maki-identify hega mũno no mũthuri nĩ amwĩra ndingĩhota gũgwakĩra haha ndingĩhota kũgũra na twake at the same time so what they have done yet rĩu marokire nĩgetha maachieve nao kaũndũ nĩ kũringa nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe na nĩ ngũgwĩtĩra Ngai ateithia nĩ ngũgwĩtĩra nĩgetha ũmaigue haha tũkĩarangia so as we conclude tũkĩrĩkĩrĩria I also liked the innocent ni agwetire kaundu haria Safari Park akiuga Promito is not to ndirio Kenya tu we are here to solve mathina maingĩ mũno thĩinĩ wa Africa thĩinĩ wa Africa ta imagine umenyage nĩ ũndũ wa gũkorwo we investor kwa Promito wahana ta mũndũ ũrakona nawe Zambia na kũu tũrenda gũthiĩ Ghana we hana ta mũndũ ũraka by the way ũkorwo we investor kũrĩa ciringi yaku na to gũtũma rĩu we hana ta we contractor kana we hardware dealer kana we material dealer kana we supplier Zambia nĩ ũndũ wa kũigĩrĩra what does that mean that's a good investment so no gũkũririkania tũgũkũririkania as tũgĩthiĩ na mbere na gũkũririthĩria Christmas njega ũririkane nĩ atĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ na rĩu twĩna opportunity njega atĩ no tũkũgũrĩre kĩea tũnyithanie na nyũmba we ũkorwo wĩna mũciĩ no ũrabatara abohingũre construction account na nduĩka nĩ gũtũhe ofa January tũkorora no ya December tithiru mũndũ arahingũra construction account rĩu rĩ nĩ aregera ciringi 100 mũthenya wa account yake tithiru so ũhora thimũ no 0729506506 nĩgetha wambĩrĩrie mũtaratara wa gũkorwo ũkĩigĩra na mũciĩ gwaku hingũra construction account wambĩrĩrie thabarĩ yaku nĩ tondũ maũndũ macio rĩngĩ wona ũgĩtigĩra me manene nĩ maũndũ matarĩ manene mũno gũbatara gwĩka ũguo na twambĩrĩrie thabarĩ ona 2026 nĩke tũhingũre gwaku ũkorwo wĩna gwaku na ũkorwo wĩna mũciĩ na maũndũ maku mothe makorwo me mega so thimũ nĩ 0729506506 twambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kwĩra mũciĩ waku no tũgũthiĩ na mbere tũgĩgũteithĩrĩria tũkũhota nĩgetha gũtigĩra gĩkorwo we wĩ hau ũguo opportunity ya kũ-invest ĩrĩ oho tũkahinga 31st December so hũra namba ĩyo nĩgetha wambĩrĩrie mũtaratara ũcio na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega ndiũ hihi ndũmĩrĩri yaku ya Christmas nĩ ĩrĩkũ tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũgĩthiĩ na no tũ ofici-inĩ ũkorwo cihingũre Christmas ona twagakorwo tũtirĩ kuo ithuothe rĩ gũtiraga andũ ndũngĩhũra thimũ yage kuoyo tondũ menye kwĩ andũ maimĩte nja ya bũrũri no mende gũtũcerera ũngĩhũra thimũ rĩ kana wandĩke ka email rĩ kana no bahatice rĩ ndũngĩgatiga rĩ mũthenya ũcio wa thigũkũ kuo mwenyewe tondũ nĩ tũkĩendwo na staff aitũ nao makĩ spend time na family ciao na mũngĩenda gũtuara ithuĩ rĩu tũkoragwo gũkũ ithuĩ wethe Christmas tũtindaga tũthiũrũkĩte tũrĩ o area niĩ nĩ ngwenda kũmwendithĩria thigũkũ njega inyuothe thigũkũ ya gũciarwo gwa Gakenge mũhonokia ti Jesu Kristo tũkwenda kũmwendithĩria thaka thigũkũ njega mũno ĩna umithio na Ngai amũrathime na mwĩke wega amũgitĩre mũno kũrĩa mũndũ agũkorwo agĩtravel from point A to point B gũtikagĩe na mĩtino ya baroro na hanini na andũ makenanĩre na family ciao magĩe na mahinda ma gũspend na family ciao ithuĩ nĩ tũkũmwendithĩria a merry Christmas tũngĩkorwo tũtarĩtie ningĩ mwaka mwerũ tũkore haha tũkore kũmwendithĩria even a happy new year mũthenya ũrĩa wa kũrĩa 26 please nĩ wa kũheana iheo tũtingĩthũra kaũndũ na tondũ inyuĩ nĩ mwaragĩrio nĩ Ngai ithuĩ ndarĩ aratwarĩria no watũma ndirikane atĩrĩ na tũkwaragia ũguo na nĩ ngugĩte nĩ ngũkwĩra
nyina Karitũ ndokire kuria Safari Park. Of course ni ndendete kuingira ndege ngari ni undu wa gutahika no still ndakoretwo akigwa wega ndakoretwo akigwa wega mwiri na ni athiete na akahura ngwa mbica ciganona na no turamuhoera no ni aranywa matawa kuringana na uria ndagitari mathirire na kuria mareciria angikorwo arwarite riu kire tungihoya ni mahoya make makuhoera Mama Karitũ akigwe wega quick recovery na Ngai amuhonia ona hoya araimire thibitari utuku so you know no mutumia muku miaka yake no mikuru ni wakimenya mundu ukinya miaka udaga to challenges kwa mwiri ni uthige gukaigwe he kindu gitararuta wira na kiria kingi so tuthina bena kumuhoera nigetha Ngai atuike wa kumuhonia na ni ngwariti nake aja no ndanyua tutawa amwira nyua fiu ndio kuhona na maundu mothe ni tukora nini akurio ni kumenya utamenyete ngoretwo ndi muro ndamwira ni ndiramenyire murwaru ona ribo ndamenyaga haria tumenyagira na kuria tutamenyaga aja no gake aguka kungeithia ni tuguthi kugeithia Mama Karitũ tukimwonaga tukimwendithagiria kuhona kwa na ihenya nigetha agicokereria mawira-ini make so thank you very much gacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo wa no turathi nambe na kumuishira thiguku njega tumenyanirire muno twimenyerere muno na tuthi nambe na gukorwo tukihoya Ngai maundu mothe ni mekwagirira so thank you very much, God bless.